Hundreds. That country and authority na board chair. You see, they were assimilated, not colonized. Yes. The French policy of assimilation. Matiana Mokoroni. Mokoroni wa ore. Dauda ira ki motaratara cio colonization. Assimilation netare ure. Netare oke gwakwa. Ciana ciakwa citue ciaku. Nasitu cia muherega wanyu mari ore mwaragia marugi ore murugagwo ni assimilation. That is what the French did. Tuhana toikarania twi kindu kimwe na nikiona atari guku ri ona mukoroni oka guku mungeretha ri tau rugongo gutiaragio githungu no kuria French ma colonized to use the word ri ona icagi cia ku ciaragio gifara gifaraja assimilated the entire country. Oh yes. Senegal ri they were just in the general elections. By the way, diko cigano na hituku na mena president marathurire president elect very young man kijana baru 44 years. 44 years. Yes. Aretu Basiru Diomiae Fei. Kane fai. Gatumete fei. Yes. Fei ni natoko nyitara ihenya. And this is against all odds so riri. Fei yona ti orari arugame. Ani abeta gwikio kangurio ni president orari ho. Na ingeretwo. Yes. Mena mutongoria wake amakiria arahotania na kiwetagwo Osman Sonko. Yes. Ona kono male Sonko. Ibaiki Sonko. No na Sonko yo uri. Ari ogotoko ta cia Sonko. Kane matarainie. No korwo. Yes. Riu Osman Sonko ni urari arugame. Sonko arari arugame. Na disqualify. Ni kiama. Yes. Manetha riu nu kurugama kuratuika riu Fei ri. Niwe ki? Fei no kidore. Fei a front oguo. Ani tamaraoragia niri. Yes. Ndani to the state house. Senegal. Fei wetu. Tano ya kwanza. Ndani kabisa. Oh yes. So it is Fei. Nitoko tukirumira mitaratara ya swearing in and hena maundu very outstanding about this young man. Wa mbere ri gwiciria riu ono riu mugathe guku anegenete mumwita Sakayo ri aya riu nio maraikirie Sakayo wa biu. Wabi niki? He was a tax inspector. Ni wale mugani wa igoti. Wao ti Sakayo ya gwetherera. Wao niwe. Wao ne Sakayo ya tulu. Mara mwili haroke. Yes. Aume Kenya. Aikire mabisi. Na gwicira Sakayo yo ndakwetu akimatwara oru tondu ni maramuthurire. Yes. Na arekereirio ri. Yeah, 2023 ni abeta guikio Kenya. Mena Osman Sonko. Release of course due to public outcry na you know. Araumire Kenya arathie igirite. Chibi. Araingiria kiejomo. Zakayo wa biu. Zakayo cio Zakayo wa turu. He has been munganya wa igoti. Tax inspector. Oh yes. Atoka no miaka igana? 44 years. Just 44. The young man is just 44. Ashiro kuria gwetagwo Diaigani yao. Diaigani yao. Weto Diaigani yao. Ye kuria Senegal. Dina maigania. Akia magia past tef. Tuatie ni wa past tef. Tuajubiri. Na tiwa UDA. Atiwa nasa hao. Yes. Here is a catch. Ndiye kana muona tukoragwo maundu mau no macoke mathie smoothly. Feire. President elect of Senegal ri. Ni ahete bururi ucio kiheo kia mwanya. Tondu okete ebeba-ine na first lady aya. Ena bibi igiri. Yes. Okete ebeba-ine na first lady aya. Yes. At 44 years. At 44. Arokire haria riu akineana riu acceptance speech. Manyitite muono uyu noyo. Yes. Ambere na akeri. Na ndefe igiri. Iyo. Githie hau. Yes. Na nijo na akihitithio riu. Riu kwa no kwambe kurehe thina no kanyita kirikaniro. Nego konyitana kidogo huko. Bagi atauga turanyita turi eri. Acha. Ninda hikira ne wa mbere. Fana. The first lady otawe please. Apana. Wewe second lady. Turi undu uranjira guti second lady ni wa deputy president. Ile nyitete mahende. Ndage kwira o.
Gũkũ no kanyitane. Gũkũ no kũnyitane. Rĩu kĩrĩkanĩro nyitagĩrwo no? Nĩ first lady. Spouse. Yes. Yes. Rĩu haha no aigua nĩ spice. Nĩ pururo. Ina macena nyina rĩnga nĩ mũgũbatara tũtanathi kĩng'ang'a-inĩ rĩ. Mũrĩkanĩre. Mwambe mũiguane. Mũiguane. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe. No, kĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe. Gũtikoragwo igĩrĩ. Gũtirĩ aĩkũna gĩa gĩthũngũ nĩ kĩmwe. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩkĩ. Nĩ kĩmwe. Na tũtienda gũtwara thoni handũ harĩ. Harĩa mbere ya andũ. Mũgathe akĩhĩtithio rĩ. Mũiguane. Nyakia mbino. Gũtirĩ ũndũ wanja kĩmina nyakia mbũri. Ekira. Nĩ anyitagĩra gĩkũyũ nyitagĩra gĩthũngũ. Ekira. President akaigĩrĩra moko kĩrĩa irĩkanĩro ciarĩ. Ũguo nĩguo mũka haha mũkũkwa mũndũ ndingĩtĩkĩra. Ndahikire kode wa mbere. Ndauga atĩrĩrĩ ngũnyita ndĩ nyoika. Andũ au no ambe anyitano ũigue rĩu etagwo atĩa ũyũ ũtongoragia maongona ma kĩbũrũri. Mwĩtaga atĩa? Wananchi watukufu mnaombwa muwe na kungojea kidogo. Tumeshikana kiasi. Maroon Commandos tuendelee kidogo na burudani. Jeshi gachoka kiaro. Ukaiga wanaopita hewani basi ni kutoka kikosi cha 76th KR wakijulikana sana kwa miondoko yao ya kuruka miamvuli. Watapanda tena hewani watue tena. Hende yako ya marauga tauga atiriri gũtirehĩtithanio. Nĩ gĩikare. Kwanja ũngĩenda kũmenya nĩ kuo mama bakũgatha cuka ndauga atĩrĩrĩ anyithanyithio nĩ ndagũrirwo ndĩ wa mbere acha gũgĩtarũrwo 40 baba akĩamũkĩra. Hapana. Nĩ mũkũmenya ndatarirwo 40. Ona nĩ ndĩmũgũre. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ ndĩranyita kĩrĩkanĩro kĩu na nĩ ndauga ũguo. Gwakwa gũtirĩ ũguo ndarehĩtithio. Yo mũnene wa jeshi ũkauga atĩrĩrĩ haha rĩ kana tũkĩmwĩhĩtithie matarĩ ho gũtirĩ. Nĩ mwena nĩ woka mũno gũkũ ndũgũtwathana watho wa jeshi. Na no ndeciragia nĩ wamũreheire ũyũ wa kerĩ. Niĩ nĩ ndĩratũra campaign ũyũ aratũra gũkũ City Queen. Wĩra wake no TikTok na Instagram tũgĩetha kura. No, you see when you are married, the synonymous thing with political parties, the polygamous marriages, mutumia ni akorwo na squad yake. Tugetikire baba ringa. Oguo no magũikia nja. Tugetikire. Magũikia njoro oguo. No mukoragwo sister yake. Rega. Ndũkaigua tigakuiguithio na nĩ gũkweheria hau. No ũndũ ũcio nĩ ũcoka ũkandĩkwo katiba-inĩ. Nyitanĩrai kĩrĩkanĩro kĩu. Nyita thaburi anyite thama. Ti ũndũ ta ũcio. Etha kera na ndagĩka 32. Gũtingĩthiĩ ũguo nyitĩrĩra ndũkarekie. Nĩ kĩĩ? Ũkĩeherio hau. No nĩ gũkoka. Ona gĩkũyũ-inĩ tene we nĩ ũngĩagũra ũyũ. I'm waiting to see that. We'll see. Yeah. Oh yes, vitamini ya